we mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii muthungu akiuga gwetera ti kuinaina hindi ni yagikinya ni Karo Mwaura ni thauti ino kana uthio ti mugeni hari aingi ni amu ni mundu celeba na hoto mwe ni TikToker ni muini wa nyimbo cia Mwathani. Riu ni muthenya wa ira atukire wa gwika uhiki no agitiga andu na ciuria nyingi muno tondu uthi wa mundu rumwe maragikire hiki nake urakihithwo muno no ni kuiwa utiaga DCI muno ria wa TikTok ona kana Facebook itamu mafans ni makihotire kumenya na kuhudhuria uthio wake. Riu ndaigua njamba iragitwo Steve Brown, njamba kurugama, njamba tigere, njamba kwagira ni wiki iragithii wega muno no akigacira tore rakiona mbica icio ni marakihuananire muno na marathaka muno moni mandu ni ngurani ni amuhera magikenete muno imaihurito ni gikena turona niri irauga atiriri it was so serious for me until ukaanza Kanungo nikajua ni kwat enogeha kauga atiri congratulations my lover ni akauga Steve Brown akona wife na mtoi ama ni wakupeana msichana kuna replace sielewi anyway congratulations na wadu matikiaga wakwaria wakamukanu gaki thondekiro wao kiaria wakiruta maoni ma ngoro thikũ ici mũndũ nĩ akoragwo na woni wake no bata ndũgaki insult mũndũ warie uria undu uria kiui ni moni ngurani Facebook yake ndagituika wa kuhatukira haria ndakiwa nayo no guhitukiria uhoro uyu tondu kwiraga haha niho mucii wigue wi mucii home of the trending news cia Gikuyu. Ndakoha subscribe yaku thengio ni gututua namba imwe kuma kiambiriria Miaki na Mĩmbi tukawa gushare video ino gikinyire ingi ihinda ringi ni twaumagara.